Gĩcigo-inĩ kĩa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyeri, mahiga maya maragucĩrĩria andũ marĩ o kũraya. Wakuhĩrĩria ũgataũkwo wega atĩ mahiga maya matirutĩtwo gĩcigo-inĩ kĩngĩ na gũka kwenderio gũkũ, ĩndĩ marathondekerwo o haha. Mũtukanio wa indo itiganĩte nĩcio thimiti, mũthanga, kogoto ona rangi nĩguo cũngagĩrĩria ũthaka wa mahiga maya. Indo iria mwene kĩganda gĩkĩ nĩwe John Mũrĩithi aroiga ciothe acirutaga o gũkũ bũrũri-inĩ, kĩndũ anagĩra nja wa bũrũri arĩ o macini. Raw materials is not a big challenge. Tugeragia gũtũmĩra akorwo nĩ vumbi ĩrĩa gũkorwo kari, akorwo nĩ mahiga, akorwo nĩ maramu. Raw materials ti challenge mũno, tiga ni ũgũri hihi nĩ bataraga capital outlay kana mbeca nyingĩ cia kũgũra materials nĩgetha ũhote gũtwarithia wĩra ũcio na mbere. Kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie kwambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ kuona ũrĩa andũ aingĩ marathĩnĩka magĩetha mahiga maya. Wĩra ũrĩa aroiga no ũkorwo ũrĩ mwega ona makĩria angĩkorwo thirikari no ĩmateithĩrĩrie na njĩra ya kũmanyihĩria magoti marĩa magathĩkĩtwo rĩrĩa mũndũ aragĩra macini cia wĩra nja wa bũrũri. Ona kinya gũkiria poti nĩ ũrarĩhio VAT na ndĩagĩrĩire kũrĩhio VAT na challenges nyingĩ mũno kinya ũgĩkiria. So kũgũra kũrĩa equipment icio rĩ is a big challenge. Harĩ ona ũritũ mũnene tondũ rĩu mũndũ athiaga ũgathũkũma tũbeca tũnini ũkarehe ũgaitĩrĩra, ũgathũkũma tũnini ũkarehe ũgaitĩrĩra. Imwe cia itugĩ cia thirikari nĩ waki wa nyũmba cia raithi oro hamwe na waki wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa Mũrĩithi aroiga no ũkinyanĩre korwo andũ no metĩkĩre kũiyũkia mĩeke ta ĩno rĩrĩa yeyumĩria. Nĩ tũraigua mũno ũhoro wa affordable housing, no thirikari bado nĩ ĩrabatara ĩtuonererie na yonererie andũ na ĩhotithie andũ nĩgetha mahote gũkinyĩra raw materials, nĩgetha mahote gwaka those affordable housings because the materials are there. Nĩ wĩra ũmũhotithĩtie kwandĩka gĩkundi kĩa andũ ethĩ arĩa aroiga nĩ eretĩra kuona matikoragwo na mahinda ma kũingĩrĩra maũndũ marĩa mangĩmathũkĩria mĩtũrĩre yao. Ona angĩririkana kũnyua njohi, ningĩ nĩ agĩa na skills tondũ maũndũ macio andũ mekaga maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na hope. Once we give them hope, they move on. Twĩna andũ akũrũ, harĩ na athuri makoragwo gũkũ arĩa makinyĩtie 60 gũthiĩ na igũrũ. Thirikari ya marega nĩ tũmoyaga. Mũrĩithi etereire mũthenya ũmwe rĩrĩa thirikari ya bũrũri ĩgetĩkĩra gũtambũra wĩra wao na kũmahe mĩeke makĩria rĩrĩa marakinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi. Nĩ kuona kũhĩtũkĩra njĩra ĩno nĩ marahota ona gũthondeka mahiga ma gwaka nyũmba na njĩra cia kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.